Kũrũmĩrĩra ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũrimũ wa Covid-19 na gũkundera kwa mĩethere ya mbeca, aciari aingĩ matikoretwo makĩhota gũthomithia ciana ciao. Gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũhũra aciari aya njeki thutha wa kũhe arutwo 8,000 arĩa mathomagĩra thukuru cia ndĩcĩki cia bursary. Ona mathukuru nĩ mekuomoka tondũ mararĩ na mathĩna maingĩ mũno, ciana itirahota kũrĩha thukuru, thukuru nĩ ikwamire, mwarimũ ndarenda kũingata ciana, ngwĩciria ona ona thukuru rĩu nĩ ikũhota kũrani, nĩ tũkũhota kũrani mathukuru wega. Tondũ o nĩo ũtonga wa aciari aya. Rĩu gũtitũraga mĩgũnda ona ĩrĩa twarĩmaga mĩnene macani no kamũcororio kamũcororio, gũtitũraga mĩgũnda ya kahũa na koguo aciari aya nĩ mareheana mũno kũ make sure ciana nĩ ciaikara thukuru. Kũringana na mũmbunge ũyũ, maheanĩte makĩria ma ciringi mirioni 30 kuma kĩgĩna-inĩ gĩa CDF. Tondũ gwĩ kũndũ tũiguaga bursary ĩheanagwo na gũkunyakunyanwo, rĩu gũkũ Kĩharũ bursary twendaga tũkarehe kĩng'ang'a-inĩ andũ makona ũrĩa yagaywo, nĩ tondũ mbeca ici ti ciakwa ndĩ MP wa Kĩharũ, nĩ mbeca cia andũ a Kĩharũ. Aciari mena ũritũ, bwana Kĩnuthia kuona ndĩhumbĩte ũguo, mũciĩ kwĩna ũrirũ, mbeca itironeka, no mheshimiwa twamũkaĩra aratũigua na agatũthikĩrĩria. Aciari arĩa twaranĩirie nao magĩcokia ngatho na gũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte, gũkũ arutwo makĩũrio kwĩrutanĩria mathomo-inĩ mao. Tondũ mwana ũtagũthoma no mwana ũtaramenya ũrĩa areka, tondũ bithi gũtingatanagĩrwo ndĩndĩ ekuo. Aheaga mwana wothe bici nĩguo mwana wothe ahote gũkorwo agĩthoma na nĩguo tũhote gũthengia ũkĩa wa ciana iria ciĩ gũkũ matũra-inĩ. Ndĩ mũciari Kahatia Secondary School na Embu College. Ngakena nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ Ndĩndĩ Nyoro, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gũthomithia mwana gwa kahinda gaka. Niĩ ndĩ single mother na nĩ ndĩrahota gũthomithia mwana college, nĩ ndĩrahota gũthomithia mwana secondary igũrũ rĩa kũnyitĩrĩrwo nĩ mũhecimiwa witũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.